Nĩ thukuru wa Pangani kaunti ya Naikuru ũrĩa ũkoragwo na ciana irĩ na mawathe matiganĩte. Thukuru ũyũ ũkĩoya ikinya gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciahota kwĩĩkĩra ũndũ ũngĩhota kũmateithia mũtũrĩre-inĩ, kuona ciana ici itingĩhota gũthoma mathomo ta ciana iria ingĩ. Thukuru ĩno nĩ tuoyaga ciana kuma ciana ciĩna mĩaka 7, na hĩndĩ ĩrĩa mokĩte marehetwo kuma mĩciĩ, mambaga kũgerera kũndũ gwĩtagwo EAC, magekĩrwo assessment. Ĩkoragwo ĩgĩthomithia kothi citiganĩte cia moko, indo iria mũrutani wao akoragwo akĩmaruta na ũbacĩrĩri mũnene gũtigĩrĩra nĩ manyita maũndũ marĩa aramonia. Helena Njeri wa Kariũki nĩ mũrutani thukuru-inĩ ũyũ. Ciana cingĩ cioka nĩ ikoragwo citekũhota gwĩtwara kĩoro, cikoragwo ciĩna mathĩna ma kũhota nginya kwaria na kũrũgama ona gũthiĩ, nĩ mambaga gũthomithio kĩndũ tugaga nĩ toilet training. Kuona wa maitho ti wa rũthiomi, arutwo aya nĩ makoragwo makĩoya maũndũ marĩa maronio na ũritũ na magakorwo makĩrũmĩrĩra mataro ma mũrutani wao. Ciana ici ciĩna talents nyingĩ mũno iria nginya we wĩ ũra feel you are a normal person, woka nao magũthomithirie. Njeri akiuga gũtigĩrĩra ciana ici nĩ cianyita no mũhaka ũmatwarithie kahora, kuona wathe wao nĩ wa kĩmeciria na gwĩka maũndũ mamwe nĩ makoragwo na kahora kaingĩ. You have to have a lot of patience, na no nginya ũkorwo ũtekũnoga na ihenya nĩgetha mwana ũcio again kĩrĩa we ũrenda. Na after mamenya maũndũ macio, mamenya ũndũ ũrĩa ũngenagia, nĩ hinya mũno kũriganĩrwo, especially ũndũ wa moko. Ciana ici irĩ na ũhoti mũnene kuona atĩ ici nĩ indo imwe iria mahotete gũthondeka, indo kĩrorerwa na iria ikoragwo ikĩendio na mbeca icio gũcoka gũteithia ciana ici. Tũhotete gũkorwo tũkĩthondeka mats na nĩ twendagia ranging from 1000 to 1500, no kuona mũndũ wa gũka kũgũra indo iria ciana ici mathondekete is a big challenge, tondũ society ĩreciria ciana ici gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mekĩga atĩa moĩ. Njeri akiuga he bata aciari matige kũhitha ciana ciao iria irĩ na wathe na macirutage nĩgetha ikahota gũteithĩka, kuona ona ingĩremwo nĩ mathomo ma kĩrathi kũrĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra na moko macio. Ciana ici ona mwakorwo nĩ muonaga cina disability, mena maũndũ mahotaga gwĩka atĩa gwĩka. Korwo andũ arĩa othe tũkoragwo nao, neighbors, friends, nĩ makĩaga ciana ici citingĩonekaga cina ulemavu if the society cares. Nĩ tondũ ũrona nginya ciana ici aciari angĩ ona mamarehaga gũkũ not because nĩ maramenya kĩrĩa maroka gũthoma, no nĩgetha mamathengie in the neighborhood. Nĩma wathe ti wonje na gũtirĩ unaga iru akahoya thĩna. Nĩ mwĩhoko wa Njeri atĩ mũingĩ nĩ ũkũhĩmbĩria ciana ici na gũcihe kanya gũkũria kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wacio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina.